Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ndari na ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2014 wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ igana kĩa atumia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ mahũthagĩra njĩra itiganĩte cia kũbanga ũciari. Riri na ũgima iringanĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ya tene atumia nĩ matanahagĩrwo ona makĩria wa ciana 10 gũkĩringithanio na ihinda rĩrĩ. He kĩguoya kĩarehirwo ta mĩaka 40 mĩthiru. Gũkonanio ta gũciara rĩ, ta gũtũma mũndũ age riri na ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ ndiĩtĩkanĩtie na atĩ o ũrĩa ũragĩa ciana noguo ũgũte riri na ũgima wa mwĩrĩ aca. Ũtiganu mũnene ũrĩ na namba ya atumia arĩa mahũthagĩra njĩra cia kũbanga ũciari kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Tũkũnyitanĩra na mũrigitani Inyathio wa Kibe ũrĩa gũtũtwara ikinya gwa ikinya gũtũmenyithia ũgwati mũnene wa ndawa iria ihũthagĩrwo harĩ kũbanga ũciari, mũno iria iranyuo nĩ airĩtu a rika inini, nĩcio emergency pills. Emergency pill nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩthiaga ĩkarũa na ũtumia wa mũndũ, ĩgathũkia fallopian tubes, ĩgathũkia cycle, ĩkarehe iria twĩtaga hormonal imbalance, ĩgatũma mũndũ angĩrũmanĩrĩria rĩ ona nĩ ekũgĩa nderu. Ndawa ĩno yagĩrĩire nĩ kũnyuo rĩ. Ĩno watua mwanake ũyũ nĩ abangĩte, mũirĩtu ũyũ nĩ abangĩte, nĩ magĩte na date, nĩ kĩũndũ metereire. That is not an emergency. Rape is an emergency. Ũngĩkĩria ũrĩa wathĩtwo nĩ irĩ ũgwati mũnene ta nĩ ithatagia ciĩga cia ũciari na gũcũngĩrĩria kũremwo kuoha nda. Wathe wa cells wa ciĩga cia ũciari kwaga kũiganana nĩcio twĩtaga hormonal imbalance. Gũcenjia gwa kahinda ka mweri, gũtahĩka na kũnogerera, kũharwo, gũturwo nĩ kĩongo, mũrimũ wa kũhaica thakame, kura thakame ciĩga-inĩ cia ũciari, kũruta mĩkiha. Mĩkiha ĩno nĩyo yũĩkaine ta varicose veins. Ndũgecirie no magũrũ mena varicose veins. Kinya njĩra yake ya bata mũnene ĩna varicose veins. Kinya moko make mena varicose veins. Kinya mũtwe kwĩna varicose veins. Na nĩ itũmaga valves iria itũmaga thakame ĩgere vein, valves icio igacollapse, igathũka. Kũringana na Richard Gitonga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo marũa ma kwendia mĩthaiga kana mĩhĩrĩga ya ndawa bũrũri-inĩ, nĩ ugĩte nĩ wega ũheo motaro ũtanambĩrĩria kũnyua ndawa cia emergency pills. Tugeragia harĩ wĩra witũ as pharmacists na pharmacy technologists kũmateithĩrĩria makamenya ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo tondũ nĩ irĩ mathĩna. O ta ndawa iria ingĩ gũtirĩ ndawa itarĩ side effects kana ihĩngĩca iria ingĩũka tondũ wa gũtũmĩra ndawa ĩyo mũno. Mũno thĩna ũrĩa tuonaga nĩ airĩtu kana atumia gũkorwo makĩhũthĩra makĩria. Namba ya agũri a ndawa ici nĩ yongererekaga o mũthenya. Harĩ mũthenya ũmwe ndikĩ kũrĩa arĩa angĩ ũrĩa mendagia, no nĩ ũkuona say in a period of a week nĩ ũgũkorwo hihi wendeirie ta airĩtu kana atumia 100. Na rĩu ũngĩgĩtara tũrĩ o ka area kanini, ũngĩtara area o nduka iria ingĩ magĩthiaga makĩgũraga nĩ ndawa ĩhũthĩkaga na ũingĩ mũno. Ndagĩtarĩ Kibe nĩ araheana motaro kũrĩ ũnyui wa ndawa ici iria imwe ciacio irĩ na thumu ũthũkangagia na kũhotomia mwĩrĩ waku. Ũngĩkĩria 3 thĩinĩ wa mweri ũmwe we nĩ wathata. Ũngĩkĩria 10 thĩinĩ wa mwaka nĩ wathũkia system ciaku, nĩ wagĩa na hormonal imbalance, ũgacaria mwana mĩaka ta 2 ũgĩgacoka na back to normal. Koguo kanyamũ kau karetwo emergency pill kamenyererwo mũno na mũreke ka prescribe kana kandĩkagwo nĩ ndagĩtarĩ tu. Nĩ kũrĩ njĩra ingĩ njega cia kũbanga ũciari, o nĩ kũringana na mũrigitani Inyathio wa Kibe. Nĩ tũnyitanĩre Jumamothi yũkĩte tũmenye njĩra ici nĩ irĩkũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wataũkwo maingĩ megiĩ wega na ũru wa kũbanga njĩra cia ũciari. Nĩ tabarĩra-inĩ ya riri na ũgima kũrĩa tũtigagĩrĩra nĩ wathaĩtĩra mwĩrĩ waku harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.